Kuma kuhagĩko gwa thirikari cia kaunti na iria ciambĩrĩirie kũrutithio wĩra mwaka-ini wa 2013 kaunti-inĩ ya Nyeri mũtigairĩ Nderitu Gachagua thutha wa kwĩyũkia makĩria ma kura 137 ithurano-inĩ kĩrĩa gĩacukĩirwo kwaga waraganu nĩwe waiyũkirie mathaga ma ũtongoria arĩ ta ngavana wa mbere kaunti-inĩ ya Nyeri. Thutha ũcio Gachagua nĩacemanirie na ũregani mũnene kũrĩa ona igeria rĩa kũmũhagũra rĩeyumĩririe. Gacagaca-inĩ ĩyo Nderitu nĩagũmĩirwo nĩ ndwari kũrĩa gũthũkirio bũrũri-inĩ wa Ngeretha kũrĩa akuire na ithenya rĩake rĩkĩiyũkio nĩ mũnini wake Samuel Wamathai. No thutha wa gĩthurano kĩa mweri wa kanana, gĩthurano kĩrĩa kĩagucĩrĩirie ahũranĩri atatũ arĩa nĩ Patrick Munene, Samuel Wamathai na dagitari Wahome Gakuru, dagitari Wahome nĩaiyũkirie ũhotani wa kura 242. For the governor contest for Nyeri County as Wahome Gakuru. I want to assure all of my people in Nyeri, both old and young, men and women, Dagitari Gachagua is actually going to make it happen. It's going to make it happen for us. Nginyagia gukua gwake Wahome nĩarehotorete kũhukia ungumania kaunti-inĩ ĩno na makĩria kũruta rĩathani MCAs arĩa matungataga thirikari-inĩ ya Wamathai mathuthurio. Kũringana na gĩcunjĩ kĩa 82 gũtirĩ gĩthurano gĩgũtabanio na rĩu ũtongoria ũkwerekerio kũrĩ mũnini wake Mutahi Kahiga ũrĩa ũgũtungata ta ngavana o tiga mbunge ya kaunti ĩno ĩngĩhagĩka ndereti ya kũmũhagũra. Kaunti ya Nyeri nĩyo ĩigĩte rekondi ya gũkorwo ĩtongoretio nĩ magavana ana thĩinĩ wa ihinda rĩa mĩaka 5 kuma ũtambũrũkia wa mahinya kana thirikari cia kaunti ciambĩrĩria mwaka-ini wa 2013. And I also want to communicate to the people of young people of this county to understand my government as constituted and standing behind you. Even your cameras will tell you that some of them are very young. And so, but I did not hire them because they were young. I hired these individuals on 4 different counts. 1, the academic training. Number 2, technical training. Number 3, professional experience. Number 4, leadership and demonstrated leadership competencies. These are individuals who have run departments, wherever they have worked, whether in hospitals, in communities, in offices. These are individuals who know how to run an office and they have been tested from a leadership point of view. Girifotera Kameme TV, Njitagwo Mwaura wa Ndung'u.